Barabara-inĩ ya kũingĩra itũra rĩa Gĩtwe ĩrĩa ĩkĩranĩirie mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kirinyaga University nĩho mũrutani ũcio atũngĩirio gĩko kĩa ũnyamũ mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa ithũkĩirwo nĩ mũndũrũme ũrĩa ũmũgucirie nginya gĩthaka-inĩ. Kũringana na ithe David Buthia, ahũrĩirwo thimũ mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ mũriũ ũrĩa ũgũthiaga wĩra akĩmũmenyithia mwarĩ nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine rĩrĩa kumĩte gũtwara mwana wake thukuru. On the way akora sister yake nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũitũ na amũtiga gĩthaka-inĩ na athomithagia cukuru ya Gĩtwe JSS. Aruna ake maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ matarĩrio ũrĩa mamũkorire gĩthaka-inĩ gĩkĩ akĩrĩra arĩ wiki arĩ na nguo cia igũrũ tu na mamwethera nguo mbere ya twarĩtwo thibitarĩ. Ũmũthĩ kĩroko ngĩthi thukuru ndakinya bara bakuhĩ na karũĩ nĩo njiguire mũndũ ũranjĩta kĩthaka-inĩ. Ndarũthĩria ndakora nĩ mwarimũ kũu kĩthaka-inĩ ate nguo anjĩra ndĩmũikĩrie gacuka kana burana nĩguo abote kwĩbitha njaga. Turi arakaru ithuĩ tarimũ tũtingĩhota gũthomithia ta imagine atĩ thiĩte kwambararia coki mbũndi-inĩ na mwarimũ wa kĩrathi gitũ kĩa JSS thibitarĩ thaa ici ena ruo rũingĩ tũtingĩhota gũtingĩhoteka. Arutani aya maugĩte nĩ maingĩrĩtwo nĩ wagagu kuona barabara ĩno nĩyo mageragĩra o kĩroko magĩthiĩ thukuru na makiumĩra na rĩu nĩ ũgwati kũrĩo. Either they fence kwa sababu huyo mtu aliona panyaruti. Hizi panyaruti ziko huku ni mingi sana. Angalia uone ziko mingi sana. Mtu anaweza chukuliwa na aingizwa kama venye aliingizwa, si aliingizwa hapo ndani. Kwa hivyo tunataka either hii management ya hii university wachome ama wenyewe tutawachomea ama wa fence, waeke fence. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Njogu Mbũi akiuga no nginya arutani marangĩrwo na kwaga ũguo matigũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthomithia. Nĩkĩ gwakirwo police station haha mĩaka ta 10 mĩthiru na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa equipwo nĩtũkũrequire security, otherwise tũkũhinga cukuru ciothe nginya arutani matĩkĩrwo care ya security yao gũkũ mwena ũyũ wa njĩra ya gũthiĩ Gĩtwe kwĩna insecurity. Gĩthaka gĩkĩ kĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kirinyaga University, mũnene wa DCI Kirinyaga Jason Mworia augĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria wa nũ ũtabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Amũke inyuothe kana mũrĩ a primary kana mũrĩ a secondary gũtirĩ mwarimũ mũkarange kĩrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.